Nĩ amemba a kanitha wa African Independent Church Diocese ya Nyandarua ya Mũhuro magomanĩte kũregana na kwamũrwo ta mũthikabu kwa mũtungatĩri ũmwe mwena ũyũ. Nĩ kĩũngano kĩrehete hamwe atongoria na amemba a parishi itiganĩte mwena ũyũ, itanya rĩrĩ kwarĩra ũrĩa mĩhang'o ya kanitha ũyũ makĩria rũhonge rwa Gathara ĩgũtwarithio na mbere thutha wa kũrũgamia wĩra Reverend Simon Muhoro. Ũtongoria wa diocese ĩno ũrauga ũtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kĩrĩa ũrauga nĩ kungumia kĩgĩna gĩa kanitha gĩtanyihĩire ciringi 85,000. Thutha wa Reverend Muhoro kũiya mbia na bũnjarĩ na maratathi macio mothe ndamuonia, agĩcoka agĩkora kĩama kĩa DDC kĩu kĩoyaga mbia cia development kĩandĩka marũa ma kuga ĩ nĩ njũĩ nĩ njiĩte. Thutha wa kũrũgamio gũtungata kũrerĩka atĩ Reverend Muhoro ohire rũgendo nginya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa acokire mwena ũyũ akiuga nĩ amũrirwo gũtuĩka mũthikabu na agĩtũmwo gũtungata mwena ũyũ ithenya-inĩ rĩa mũthikabu John Maina ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩu. Ithuĩ tũtirĩ na vacancy ya mũbishobu ũngĩ, koguo arĩa maramwamũrire mamũcokie kĩ Maragwa, na Njoroge ũcio akorwo nĩ aramwenda twarĩkia kũmuohora na thirikari ĩmuohore akamuoya amũtue bishop wa Maragwa. Maugĩte nĩ metĩkanĩirie na mũgambo ũmwe atĩ matigwĩtĩkĩria Muhoro atungate mwena ũyũ kuona kwamũrwo gwake ta mũthikabu gũtinathingata mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Ithuĩ ta AIPCA Diocese ya Nyandarua no tũmwĩtire o Reverend tondũ ngathĩ ya bishop tũtiũĩ kũrĩa amĩrutĩte ona tũtiũĩ aingĩrĩte ho na njĩra ĩrĩkũ. Igeria rĩakwa rĩa kwenda kwaranĩria na Simon Muhoro rĩtinakinyanĩra kuona ndamũnyitia na njĩra ya thimũ augire arĩ nja wa kaunti ya Nyandarua na auga ndangiuga ũndũ o wothe igũrũ rĩa ndeto ĩno nginyagia aranĩrie na anene ake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Injinia Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.